Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na
gai wena maiguro ayone jamba Jesu Murata utaka koiguro nidu ayone jamba Jesu Murata utaka koiguro nidu wendani na thana oreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayone jamba Jesu Murata utaka koiguro nidu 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 ayone jamba Jesu Murata utaka koiguro ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai wi karibu sana thiini wa utungata uyu wa mahoya ma ruci-ini twi kigongona-ini kia Ngai witu Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV na Theophilus TV ni Murata wa Ngai ngetwo Bishop John Githiri turi utungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai wa mahoya ma ruci-ini mathaithana ma ruci-ini nigetha twirathimirwo ni Ngai witu turirikanwo ni Ngai witu turirikanwo ni mwene hinya ni mwene uhoti ni mwene thayu ona mwene gikeno wi karibu sana nigetha tuthie na mbere na mathaithana wi karibu sana nigetha tuthie na mbere na mahoya wi karibu sana nigetha Ngai witu tumurie etikire gutwarana hamwe na ithuĩ aria marerorera mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite ni kuri maranjira ni marahukite mari itura ria Eldoret mari itura ria Naikuru na kuu mura complain kwina scratches ni gukororwo wega na aria mari thiini wa Nairobi Ngai amurathime aria mari thiini wa mabururi ma nanja matiganite Ngai amurathime na Ngai amwike wega o hari uri mwena wa Facebook uri mwena wa YouTube Theophilus TV wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo nigetha tutungate Ngai hamwe twitikie Ngai hamwe turianire hamwe tunyuanire hamwe twitikanirie hamwe ati maundu manene ni megwikika thiini wa ritwa ria Jesu witu. Bwana asifiwe sana. Nigwenda tutongorio ni Ngai na thiini wa ibuku ria Mariko 7 kwambiriria haria kamuraini ka 31.
Bwana asifiwe sana. Na twi mahoya-ini ma ruci-ini. Tugienda ihinda rĩa mahoya, na ũmũthĩ nĩndĩretĩkia nĩtũkũrora harĩa tũkinyĩtie ũrutani witũ wa Jeremia, twamba twagĩa na ihinda rĩa mathaithana. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 7 kwambĩrĩria 31. Rĩothe ũngĩthoma nĩ rĩega, nĩ kiugo kĩega, nĩ kiugo kĩna hinya. No reke twambĩrĩrie o hau tu mĩraini yo ĩrĩ ĩtatũ harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩ karibu sana, na nĩndakena ndamuona George Kĩari, Waithĩra, Gathoni, Wangari. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime. Njoki, mũrathimwo nĩ Ngai. Nyambura, rĩu ndĩmwĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Aba tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩo tũiguaga na nĩo tũthikagĩrĩria. Twambararagia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũci-inĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩtĩkia nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Na ngakena nĩ kũmenya we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire na twarĩtie ũhoro wake. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũkwambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ, tũkũnenehia rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũrutĩte na nĩ atũmenyithĩtie na agatũhotithia kwaria na kuga ũhoro na ũnene wa Ngai witũ. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ twanyiha mũno. Rũci-inĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo rĩu kũrĩ nduma nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Illuminati. Marĩtwa mothe Saitani ebatithĩtie akeĩta matiratũmakia ithuĩ, to tũrĩ a mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Anania ndaimono gũtiramakania magairwo wĩra wao atĩa rũci-inĩ rũrũ, ta atĩ ta ithuĩ nĩ twehokerwo na twacainĩrwo njutĩ ya kwambararia na kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhotani. Ũguo ona ithuĩ tũrĩ agaĩre wĩra, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkehokerwo kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na tũkehokerwo gũtharamia ũgwati-inĩ na ikuũ-inĩ, mĩrimũ-inĩ na mathĩna-inĩ, na kũrĩa andũ matangĩhota gũtuĩkania ũgatuĩkania nĩ tondũ nĩwe Ngai, na ũgatũteithia na ithuĩ tũkahota gũtuĩkania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũtĩĩa ngoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata waku. Na ithuĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ambanĩrĩria na ithuĩ rũci-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Haraganĩtie wĩra wothe wa nduma na ũthamaki wothe wa Saitani, na ngakena nĩ kũmenya wĩra wothe wa nduma wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Ngakena na ngataũkwo na ngamenya wĩra wothe wa Saitani wĩ rungu rwa magũrũ maitũ.
Ũhotani ũrĩa tũhotanĩirwo nĩguo nĩ ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũhotani ũrĩa tũhotanĩirwo nĩguo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Igongona rĩrĩa rĩtoranĩtie na rĩrĩa rĩratoranĩrie nĩ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We nĩwe twĩtĩkĩtie Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe, tũgetigithũkania na ũru wothe na mĩtino yothe ya Shaitani, na tũgetigithũkania na ataki ciothe cia ndaimono iria ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa Ngai endete na arĩa athurĩte na akamũra. Twĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotithie, no tũrũĩrĩre, no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru mũtũũraga mwendanĩte na gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengiũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twarana hamwe na ithuĩ, arĩa kwa warĩ rũciinĩ na arĩa kwa warĩ mũthenya na arĩa kwa warĩ ũtukũ mũno, ithuothe tũrĩ andũ aku na twĩ moko-inĩ maku, na mbara ciothe nĩ ũtũhotanĩire nĩ tondũ wa ũtugi waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, ngai cia Ashera, tũtigũcitungata. Tũgũtungata Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ, ũrĩa ũhetwo na waheirwo hinya wothe na wathani. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Studio ĩno ĩ moko-inĩ maku, TV ĩno ĩ moko-inĩ maku, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ maku. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru rũciinĩ rũrũ, na twetigithũkania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra mĩhianano. Tuiga gĩkĩ gĩgũtũũra gĩtungatĩte Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wohanagĩra na Ngai ũiguagĩra andũ ake tha, Ngai ũcokagia mahoya, Ngai ũhoyagwo agathikĩrĩria kĩrĩa hoywo. Twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra, tuoka kũmathia ũthiũ waku nĩ tũwonaga, hinya waku nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na
Amen, amen. Tũkwĩhoka o thakame. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 7 kamũra-inĩ ka 31. Agĩcoka akiuma kũu bũrũri wa Turo agĩtũrĩkĩria Sidoni. Ũcio nũ? Mwathani arogocwo. Agĩkinya iria rĩa Galili atuĩkanĩtie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Tũrĩ o hamwe ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke njokere kamũra-inĩ ka 31. Agĩcoka akiuma kũu bũrũri wa Turo agĩtũrĩkĩria Sidoni, agĩkinya iria rĩa Galili atuĩkanĩtie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 32, thutha wa Jesu Kristo gũtuĩkanĩria kũndũ gũkũ guothe, Turo, Sidoni, Mwathani arogocwo, gatagatĩ-inĩ ka iria rĩa Galili, bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ, andũ makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga. Makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga. Mwathani arogocwo mũno. Makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko. Makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ng'endo cia Jesu Kristo kũrĩa guothe athiaga na kũrĩa guothe atuĩkanagia, nĩekaga maũndũ ma kũgocithia Jehova Ngai. Nĩekaga maũndũ ma gũtĩithia ũrĩa wamũtũmĩte oke ohore kĩrĩndĩ mũhuro-inĩ wa riũa. Ng'endo ciothe cia mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhotani, ũrĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthamaki, ũrĩa ũmũthĩ waikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ng'endo ici ciothe athiaga bũrũri wa Turo, agĩtũrĩkĩria Sidoni, agĩkinya iria rĩa Galili, atuĩkanĩirie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Andũ matiamakagio nĩ thabarĩ iria Jesu athiĩte. Matiamakagio nĩ kũrĩa aratuĩkanĩria. Mamakagio nĩ kana nĩ mamũkuhĩrĩria, na nĩ mamũthikĩrĩria, na nĩ mamũthaitha na atuĩka wa gũthaithĩka. Andũ acio matiarorire rũgendo rũu, na matiamakirio nĩ kũrĩa atuĩkanĩirie. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga. Matekũmakio nĩ ũritũ ũrĩa wĩho, matekũmakio nĩ mĩnoga ĩrĩa ĩho, tondũ nĩ mataũkĩtwo na makamenya Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Matiamakirio kana nĩ kũrĩ hinya agaĩte Sidoni. Matiamakirio nĩ kana nĩ kũrĩ hinya agaĩte iria-inĩ rĩa Galili. Matiamakirio nĩ kana nĩ kũrĩ hinya agaĩte agĩtuĩkanĩria Dekapoli gatagatĩ. Matiamakagio nĩ macio. Kĩrĩa marĩ nakĩo, ũndũ ũrĩa marĩ naguo, nĩ atuĩke wa kũhingĩria mũndũ o ũrĩa erirĩirie. Noguo nĩguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ekaga. Areherwo mũndũ wa kuohora, nĩ amuohoraga
atekũririkana nyendo iria tuĩkanĩtie, atekũririkana nĩ mũnogu, atekũririkana thabarĩ iria oimĩte, arũthagĩrĩria gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Andũ aya makĩnyitana makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga. Andũ aya matoĩ kwaria. Nĩ harĩ tofauti ya gũtondoira na kũrogoya. Nĩ harĩ tofauti ya gũtondoira na kũrogoya. Makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga. Andũ aya makĩmũthaitha makĩmwĩra amũigĩrĩre guoko. Bwana asifiwe sana. Magĩthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, makĩmwĩra mũigĩrĩre guoko, mũhonie. Ndaiguaga, nĩarogoyaga. Ndĩrenda ũrore ũritũ wa andũ arĩa makuĩte mũndũ ũyũ. No kũgĩe na ũritũ thĩno ya Ngai yaraga riũa, thĩno ya Ngai yuraga mbura, thĩno ya Ngai ĩiyũrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ. Kũgĩe na andũ a gũkuĩra andũ arĩa angĩ mũrigo wĩra-inĩ wa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũkuagĩra mũndũ mũrigo arĩ mwarĩ wa nyũkwa, arĩ mũrũ wa nyũkwa, arĩ mũrũ wa thoguo. Ũkamũkuĩra mũrigo ũgatigĩrĩra nĩ akinya harĩa ũngĩenda akinye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũkuagĩra mũrata guo mũrigo, ũgathiĩ gũthaithana nĩ tondũ wake. Ndagũthaitha ndeithĩria mũndũ ũyũ. Ndagũthaitha nyandĩkĩra mũndũ ũyũ. Ndagũthaitha ndeithĩria mũirĩtu ũyũ, ndeithĩria mwanake ũyũ. Nĩ ũkuanagĩra mũrigo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie na agũteithie tũtuĩke andũ a gũkuanĩra mũrigo. Nĩ andũ aigana wanakinyia ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gũkua mũrigo wao. Nĩ andũ aigana wanonia njĩra ariũ na arĩ ithe witũ, ũkamera nĩ tũthiĩ harĩa, nĩ harĩ na kiugo kĩa Ngai, nĩ tũthiĩ harĩa, tũtige gũikara nduma-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ andũ aigana wanakuĩra mũrigo. Nĩ tondũ wa roho ũrĩa wahurunjirwo nĩ ndaimono wa ũiru, andũ aingĩ thikũ ici mendaga gũteithĩka o marĩ oiki. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mũndũ wothe wamũrĩtwo na akehokerwo ngoro cia andũ na nĩ aracikinyia harĩa ciagĩrĩire. Twĩ thĩinĩ wa Mariko 7:31. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ aya matiamakirio nĩ rũgendo rũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai athiĩte. Matiamakirio nĩ thabarĩ iria ciothe atuĩkanĩtie. Matiamakirio nĩ mĩnoga yao yake. O mamakagio nĩ mũndũ wao ũrĩa makuĩire mũrigo wa kwaga kũigua, ũrĩa makuĩire mũrigo wa kũrogoya, na nĩ mamenyaga akuhĩrĩria Jesu Kristo, athia mamũthaitha mũigĩrĩra guoko, mũndũ ũyũ kũrogoya nĩ gũgũthira, matũ make nĩ mekũhingũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wanakuĩra mũrigo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ andũ aigana wanakinyia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ andũ aigana wanonia njĩra, rekei tugerere haha nĩ tondũ twakinya harĩa twagerera no tũtiĩkinya, no twagerera haha nĩ tũgũkinya. Nĩ andũ aigana wanakuĩra mũrigo. Nĩ andũ aigana wanatwaria ndwari yao. Nĩ andũ aigana wanakuĩra mũrigo wa mũrimũ wao. Nĩ harĩ mũndũ wanakuĩra mũrigo wa mũrimũ wake. Nĩ harĩ mũndũ wanakuĩra mũrigo wa thĩna wake.
Bwana asifiwe sana. Makimurehera mundu gitaigua na warogoyaga, makimuthaitha amuigirire guoko. Matirenda kumenya kuria guothe Jesu Kristo muro wa Ngai atwikanirie. Matirenda kumenya kuria guothe agereire, tondu mena ruo na kieha, ni tondu wa murata uyu wao, ni tondu wa kazini ino yao, ni tondu wa muro ithe witu uyu utari na matu ma kuigua na kwaria ni thina ni ararogoya. Makimenya njira iria tugukugeria, tugutigirira ni wakinya na ni wamukira kiama kiumite guoko-ini kwa uria uri uhoti, ni wamukira hinya umite guoko-ini kwa Jesu Kristo, ni wamukira kuohorwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tugutigirira ni twakunyitithia guoko kwa Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Gutira makania rogoete miaka igana, gutira makania wagete kuigua miaka igana, gutira makania wohetwo miaka igana. No muthi twetigirira ni twakinya haria Jesu ari, twetigirira ni twakinya haria muru wa Ngai ari, na ni twetigirira ni twamuthaitha na ni atuigua akuigirira guoko gwake, watiga kurogoya, watiga gutwika gitaigua, watwika mundu kuri, watiga gutwika mundu hatari, watwika mundu kuri. Umuthi uyu mathina maria andu a Ngai maragerera thiini wamo, turaikara haraihu tugatheka na tukaria tukoiga ni kwaga kwibanga, tondu tutirakuanira murigo ariu na ari ithe witu. Ni andu igana makuite murigo wa uhonokio, ni andu igana makuite murigo wa andu a Ngai kuohorwo, ni andu igana makuite murigo wa andu aria maciaranirwo nao, ni andu igana makuite murigo wa ciari ao na arata ao na brothers ciao na sisters ciao. Ngai aroguteithia, Ngai aroguteithia, Ngai arondeithia, Ngai arohotithia gukua murigo wa my brothers, my sisters, arata akwa, na njira iria ngumagereria ndimakinyie na thaithane iguru riao, ndihinge kuria na kunyua iguru riao, ndigirire ni magerera njira iria yagiriire. Umuthi uyu ngiteithika, urenda guteithika wi wiki, ungirathimwo urenda kurathimwo wi wiki, ungiambarario urenda kwambarario wi wiki, nigetha nginya nyukwa na thoguo makoinamagirire, nigetha nginya your cousins makoinamagirire, nigetha itura na gicagi ukoragwo gitwo Big Bossman. Ndungienda gukinyia mundu ungi, ndungienda kumagaria mundu ungi, ona mundu wina wonje urenda kuinamirire, mundu wina hinya arenda kuinamirire, kurwaga gutwika uguo thiini witu ariu na ari aithe witu. Bwana asifiwe sana. Andu aya magithaitha Jesu mamutwarire mundu gitaigua na mundu warogoyaga. Andu aya magithaitha Jesu mamutwarire mundu utari na kiene society-ini, no magikua murigo makimenya tugutigirira ni woimira we, tugutigirira ni wakinya we, tugutigirira ni watoranirio na ni wamukira kuigua na ni watiga kurogoya. Mwathani arogocwo. Andu aya maritha mathire ku thiini wa thathaiti, andu aya mari murigo wa gukuanira andu mathire ku thiini wa matura-ini, andu aya akuiguanira tha mathire ku thiini wa makanitha-ini, kana ni moko tuikarie tigana na ucio ni muhoi, ucio ni muhoi wa mbeca, ucio ni muthini endagwo guteithio, no ndungikuwa murigo wa nigetha atige guteithio. Waya gukorwo wina safi cia kuhingurira aria muciranirwo nao,
no mũgate ũramanengera. Urenda matũre makoinamagĩrĩra hau manengere mũgate na iria. No sufficient nigetha matige kũhoya to ukorwo wĩna cio. No ndũngĩmahingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Nĩ tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ihurunjũkĩte. Twĩre Ngai atũhotithie gũkua mĩrigo. Ona ya andũ arĩa manatũgereria ruo-inĩ. Ona ya andũ arĩa manatũgereria mathĩna-inĩ. Tondũ mwene kanitha akirie kũgĩra kanitha. Nĩ njũĩ no wage gũteithia kĩonje gĩa kwarĩirie ũru. No wage gũteithia mũthĩni wa gũcinũrire. No wage gũteithia mũrũ wa thoguo. Tondũ nĩo mahikirio thutha wa maitũguo. Thutha wa maitũguo. No wage gũkuanĩra mũrigo. Wĩna itũmi njega na njiganu cia kwaga gũkuĩra mũrũ wa thoguo mĩrigo. Wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwaga gũkuĩra mũrata ũcio waku mĩrigo. Tondũ wamwĩra akũhe mũirĩtu wake mũikarange nake akũrerere kana nĩ aregire. Bwana asifiwe sana. Wĩna gĩtũmi. Niĩ ndingĩteithia ũrĩa. Tondũ amwĩrire agateithĩka rĩrĩa agoka kanitha gwitũ. Ndingĩteithia ũrĩa. Tondũ amũtũmĩte wĩra ũkĩa nemithie nĩ aregire. Ũyũ ndingĩmũteithia na ingĩkora kũndũ ũteithio ũraitĩka ta mahuti ndingĩmũteithia. Tondũ nĩ mwĩtĩi. Arabu nĩ andũ arĩa matarĩ ngatho. Ndingĩmũteithia tondũ ndarĩ ngatho. Ndingĩmũteithia tondũ nĩ mũndũ wa kũriganĩrwo. Niĩ nĩ niĩ ndamũteithirie. Arĩonaga tarĩ we weteithirie. Tiga itũmi. Andũ acio mararogoya na nĩ ũraigua makĩrogoya. Etha njĩra ya kũmateithia ũmathaithanĩrĩre. Andũ acio gĩtaigua na nĩ ramenya matiraigua nĩ itaigua. Etha njĩra ya kũmateithia nĩgetha matũ mao mahingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ marĩa ũtitikanĩtie rũcinĩ rũrũ. Your brothers nĩ mathomithirio. No wendo athomithirio. No Ngai akĩhingũra njĩra ya irathimo ciake itarabatara maratathi na itarabatara gĩthomo. To kĩrathimo kĩa Ngai gĩtibataraga maratathi, gĩtiũragia certificate. Ũmũthĩ ũyũ ũtindaga ũkĩmera githĩ inyuĩ ti inyuĩ arĩa mwathomithirio. Kamwakĩagire gũgĩtonga nĩkĩ? Kamwakĩagire njĩra ya gũkinya harĩa nginyĩte nĩkĩ? Tiga mwĩtĩo. Akorwo mũrũ wa thoguo nĩ ararogoya. Akorwo mũrũ wa nyũkwa nĩ ararogoya. Akorwo mũrataguo nĩ ararogoya na ndaraigua. Etha ũrĩa ũkũmũkinyia harĩa ũmũthaithanĩrĩre nĩgetha Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ mathaithana-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ andũ aigana ũhingĩrĩirie njĩra na nĩ mararogoya nĩ thĩna. Nĩ mararogoya nĩ matũ. Nĩ mararogoya nĩ rũrĩmĩ kũritũha. No ndũngĩmonia njĩra ĩrĩa mangĩteithĩka. Tiga itũmi icio wĩna cio. Eheria gĩtũmi o gĩothe. Wakorwo wĩna cabi ũngĩhota kũhingũra handũ. Mũrũ wa thoguo aingĩre handũ kwĩhumba. Aingĩre handũ gwĩthamba. Aingĩre handũ gũteithĩka. Hingũra mũrango ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ ndũngĩhingũra mũrango ũcio
tondu ni maituguo na ni oimire gwa thoguo na wewe muiritu ureretwo na thina muingi muno uguo nduonaga maituguo tari nyukwa ndungimugurira nginya gakuo ga gucenjia ni ararogoya ni gutarukirwo ni ararogoya ni kununga giko tondu nginya gathabuni ndonaga tiga mwitio hingura njira iyo tuika wa guthaithana mwathani arogocwo tuika wa guthaithana muno na mwaro wa ithe witu nigetha iguru rihinguke mundu uyu rogoyaga mundu uyu gitaigua atuike wa kuigua. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ni kuri andu aingi muno mararogoya matu-ini maitu na twina uteithio wao. Ni kuri andu aingi muno itaigua turerorera na maitho maitu na twina uteithio wao no tutingimateithia ni tondu wa itumi. Andu aya makiaga gitumi ona matekuririkana muru wa Ngai ni munogu makiaga gitumi kia mundu wa itura riao guikara atekuigua na akirogoyaga magikuwa murigo uyu wa kurogoya magikuwa murimu uyu wa kwaga kuigua makiutwarira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na magitigirira ni mao hand offer hari Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Andu aya makiaga guthikiriria uria kirindi kiroiga makiaga guthikiriria uria andu mangienda makiaga guthikiriria uria andu manabanga makiaga guthikiriria family tungienda ikare gitaigue nigetha tukahothagirwo tungienda ikare akirogoyaga nigetha tukongania mbeca nake makiaga guthikiriria macio mothe makimuoya na wendo munene mateko makane Jesu Kristo kuria turikaneirie mateko makane kuria gereire iria-ini gatagati ria Galili mateko makio ni minoga iria Jesu Kristo ari nayo magikuwa murigo wa mundu uyu magithie nake makimukinyia haria agiriire haria hari hega haria hari hatikanu makimukinyia ho ni mari na safi cia hinya wa moko mao ni mari na safi cia hinya wa maguru mao ni mari na safi cia kuhota kunyitanira mundu uyu nigetha mamutengerie mamukinyie haria hagiriire ni mari no hotani maguru-ini mao moko-ini mao maitho mao ni moimite ngaracu makimenya tunginina wonje uyu itura-ini ritu tunginina wonje uyu thiini wa micii-ini itu maundu ni mekwambiriria kuhinguka thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni uri na hinya ungihota gukuwa muthini naguo no ndumukuaga ni uri na hinya ungihota gukuwa muru ithe wanyu naguo no ndumukuaga. Aya mari na hinya wa moko na maguru kumutengeria matigirire ni akinya hari Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno makimenya tutiguteanga hinya witu guthie njuko-ini tutiguteanga hinya witu guthie kinyararo-ini tutigunyarara hinya witu tutiguthukangia hinya witu na guthie njuko-ini tucuke mundu uyu tuga mundu uyu ni arogoyaga tucuke mundu uyu tuga mundu uyu ni gitaigua mundu uyu e mathina maingi matiateangire ihinda na guthie gutwiria arogeirwo ku matiateire ihinda ria guthie kumenya ni tata wao uri kuwamurogete matiateire ihinda ria guthie kuhura mbugu nigetha mamenye kihumo kia mundu uyu gitari atia no ni mamenyaga muohorani ni mamenyaga uria meguthie guthaitha ndaramakio ni kihumo giaku ndaramakio ni acianyu arogi ndaramakio ni magongona maria mwanaruta na mwanarutirwo aramakio ni kiria okite gucaria na kuhonokia na kiria kiarehwo mbere yake ohore ahonie na ahonokie nigetha akinyie ireithia kuri Jehova Ngai urotuiguirira tha ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai urotuiguirira tha tugie tuike andu gukuanira murigo
nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Kei tũkuanĩra mĩrigo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akiuma kũu bũrũri wa Turo, agĩtũrĩkĩria Sidoni. Agĩkinya iria rĩa Galili, atuĩkanĩirie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ. Makĩmũrehere mũndũ gĩtaigua na warogoyaga, makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko. Andũ mena mũrigo wa ũmũndũ, andũ mena ruo rwa mũrimũ ũrĩa wĩ itũũra rĩao, andũ mena mathĩna marĩa makuĩtwo nĩ andũ ngoro-inĩ ciao, makona thĩna ũyũ wĩna mũndũ ũyũ nĩ witũ. Rekei tũkue mũrigo ũyũ tũũtware, tũthiĩ tũgathaithane, kaba tũregagĩrwo. No nake ũrĩa matwarĩire ndarekaga roho wa rejection ũbĩci andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwamũkĩra amũkagĩra, nĩ kũhonania honanagia, nĩ kuohora na ohoranaga. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kuohora na ohoranaga. Na Ngai nĩ Ngai. Twanyiha mũno mũthamaki wa thamaki. Twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twanakorwo na hinya wa gwĩka wega no twanaremwo. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ twanakorwo na hinya wa gũteithia arĩa marĩ na mathĩna, no twanaga kũmakinyia ũthamaki-inĩ waku. Twanaga kũmateithia nĩ tondũ wa itũmi iria tũheanaga. Twehererie itũmi ici Mwathani, nĩgetha tũhote kũruta wĩra waku. Twehererie itũmi ici Ngai witũ, nĩgetha ũtũhotanĩre, na nĩgetha tũkinyie mathaithana mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũgĩthaithanĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti, tũgĩthaithanĩrĩra arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya njohi, tũgĩthaithanĩrĩra arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya mehia, tũgĩthaithanĩrĩra arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya maũndũ matiganĩte. Tũteithie we Ngai mũigua tha, tũteithie we mwene thayũ, tũteithie we mwene hinya. Tweherie itũmi iria igiragia tũhunjie kiugo gĩaku, iria igiragia twanĩrĩre ngoga yaku. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya magĩkua mũndũ gĩtaigua, mũndũ warogoyaga, mũndũ ũtataũkagwo nĩ maũndũ, magĩtigĩrĩra nĩ mamũkinyia ũthamaki-inĩ, magĩtigĩrĩra nĩ mamũkinyia moko-inĩ maku. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũkĩmwamũkĩra ũkĩmwamũrania nao, ũkĩmũtigithũkania nao. Jehova ũkĩgocithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai witũ, we wamũkĩrire mũndũ ũyũ gĩtaigua na warogoyaga. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa othe tũgũkũrehera ũthamaki-inĩ waku makĩrogoya na matekũigua, mohetwo nĩ ihumo ciao, mohetwo nĩ waganu wa thĩ, Jehova mamũkĩre na ũigue mathaithana maitũ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova wĩgocithie ũgĩka wega. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie ũkĩhonania, wĩgocithie ũkĩohorana. Nĩ tondũ andũ aya nĩ marogoete nĩ mĩrimũ, nĩ magĩte kũigua nĩ tondũ wa ruo rũrĩa marĩ naruo. Na ithuĩ twĩ na hinya wa mwĩrĩ, ithuĩ twĩ na hinya wa moko, no tũmakinyie ũthamaki-inĩ waku. Arĩa tũkũrehe mamũkĩre Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, oh.
ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno Theophilus TV, Murata wa Ngai.
we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩo noguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Jesũ witũ nĩ mwarĩrĩria, Ngai witũ nĩ aragĩrĩria andũ ake, Ngai witũ nĩ ahotanagĩra andũ ake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 33, Mariko 7, Mark chapter 7 verse 33, nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ, akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtonyia ciara matũ na mũndũ ũcio, agĩtua mata, akĩmũhutia rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo. Nake akĩmwamũrania, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ, akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio, agĩtua mata thĩ, akĩmũhutia rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 34, akĩrora igũrũ, akĩhũmũka, akĩmwĩra Efatha, ũguo nĩrĩ, hingũka. Bwana asifiwe sana. Jesũ atwarirwo mũndũ ũyũ, akiona nĩ areherwo mũndũ nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ gĩkundi, akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩmũtwara
keheri-ini. Akimutwara keheri-ini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ agĩtwarwo keheri-ini, agĩtonyio ciara matũ ma mũndũ ũcio, agĩtua matathi akĩmũhutia rũrĩmĩ. Ngai witũ ndekũmakio nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũrigicĩirie, tondũ kĩrĩndĩ no kĩarie ũremwo nĩ gwĩka wega. Kĩrĩndĩ no kĩarie ũtigithĩrie gwĩka ũrĩa ũgũtuĩte gwĩka. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote ũrwo nĩ hinya kana ũte muoroto. Ndũgate muoroto nĩ tondũ wa andũ. Ndũgate kĩoneki nĩ tondũ wa andũ. Jesu akĩamũrania mũndũ ũyũ na kĩrĩndĩ, akĩmũtwara keheri-ini, na agĩtonyia ciara ciake matũ ma mũndũ ũcio. Jesu agĩtua matathi akĩhutia mũndũ ũyũ rũrĩmĩ. Ikinya rĩa mbere, ũrutani wa mbere, hinya wa mbere ũkĩonekana kuma ndoro-inĩ ya mata ma Jesu Kristo. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũyũ ohetwo kuma ũmbi-inĩ wake. Gũtirĩ mũndũ wamũrogete, gũtirĩ mũndũ wamũthũkĩtie. Aciarĩtwo atariĩ ũguo kuma ũmbi-inĩ wake, nigetha mawĩko ma Ngai monekane ihinda ta rĩrĩ. Nĩkĩo o ndoro ĩrĩa yamũmbĩte, nigetha Ngai egocithie, noyo yahũthĩkire kũmũhutia rũrĩmĩ, ĩgĩthakaria ũmbi wake harĩa watigarĩte. Mũndũ ũcio akĩhingũka na agĩtiga kũrogoya. Mwathani arogocwo. Ũguo arogoyaga, nĩ tondũ aciarĩtwo ũguo. Amũciari gũtarĩ mũndũ warĩ na mahĩtia, nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai. Aciarĩtwo ũguo nigetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ikinya rĩa kerĩ, akĩrora igũrũ, Bwana asifiwe sana. Akĩrora igũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩhũmũka. Kũhũmũka nĩ ihoya harĩ Jesu Kristo. Kũhũmũka tu ũguo harĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ihoya. Akĩmwĩra Efatha, ũguo nĩrĩ hingũka. Rũrĩmĩ harĩa mũhutia nĩ rwaregera na nĩ ambĩrĩria kwaria. No mũndũ ũyũ matũ make no mahinganu. Jesu kũhũmũka na kũrora igũrũ nĩ kũrĩa hinya wa kuma ũiguaga.
nĩ kũrĩa hinya wa kũhingũra matũ ma na thĩinĩ umaga. Akĩaria na thiomi cia matu-inĩ, Efatha, rekereria, rekereria kũigua kwa mũndũ ũyũ. Ũguo mũndũ ũyũ aciarĩtwo atari ũguo. Rekereria kũigua kwa mũndũ ũyũ. Thiomi cia matu-inĩ ikĩonekana igĩthiomwo nĩ Jesu Kristo. Rekereria, Efatha. Kũigua kwa mũndũ ũyũ rĩ, kwĩ hau thitoo kũu matu-inĩ, nengereria ndĩmũnengere. Bwana asifiwe sana. Kũigua kwa mũndũ ũyũ rĩ, kũhũmũka nĩ gũcaya arorete igũrũ. Efatha, nengereria kũigua kwa mũndũ ũyũ ndĩmũcokerie. Kũigua gwake nĩ njũĩ harĩa kũrĩ, tondũ nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Efatha, lehe, nawe hingũka. Hinya wa igũrũ ũheanagĩrwo igũrũ. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Hinya wa Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Ciama nyingĩ irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ti kuma moko-inĩ ma mũhunjia, ona ti kuma kanua-inĩ ka mũndũ ũrĩa mũhoi. Ciama cia kũhonania mĩrimũ irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No mwĩtĩrie wathubĩa cia mwĩrĩ ũyũ, mũthaithanĩre wa gũthaithanĩrĩra andũ mahone, nĩguo andũ mongagĩrĩra cumbĩ mũno na madoido maingĩ. Akĩrora igũrũ akĩhũmũka, kũrĩa hinya wake umaga, kũrĩa indo cia mũndũ ũyũ irĩ, na akĩaria na igũrũ, thiomi cia igũrũ, Efatha. Kwaria tu akĩhũgũkĩra mũndũ akĩmwĩra hingũka, tondũ nĩ athanire. Mũthamaki wa thamaki angĩatha no hingũke ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũkũhingũka. Angĩatha no hone ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũkũhona. Angĩatha no rathimwo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũkũrathimwo. Angĩathana wohorwo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũkuohorwo, tondũ igũrũ nĩrĩo rĩrohorana. Igũrũ nĩrĩo rĩrahonania. Igũrũ nĩrĩo rĩna hinya wa maũndũ mothe. Na igũrũ gũtirĩ spare ya mwĩrĩ waku gũtarĩ, tondũ nĩkuo ũmbĩirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ warogoyaga na mũndũ warĩ gĩtaigua ndarĩ mũgũrũki. Aciarĩtwo ũguo nĩ aciari ake, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha andũ mataũkwo nĩ wĩra ũrĩa Jesu okĩte kũruta, kũnyitithania thĩ na igũrũ, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa arutire rĩa thakame. Ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ ũgekwo igũrũ, nĩguo kiugo gĩtwĩraga. Ũguo mũthamaki akĩohorana thĩ, ona igũrũ nĩ rĩrohorana. Gũgĩtanwo Efatha gũkũ mũhuro wa riũa, ona igũrũ nĩ rĩraigua. Nĩ Efatha kũretanwo. Gũkĩrwo hingũka gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ rĩraigua kũrerwo kũhingũrwo.
na kuhinguke uria twikaga guku thi wiku iguru no thamaki wa Ngai urekwo uke thiomi cia Ngai igithiomwo thi ni uthingu wa Ngai iguru ugathiomwo na thiomi kaiguika iguru hinya wa Ngai ukarekererio no nene wa Ngai ukarekererio no torania wa Ngai witu ukarekererio mwathani arogocwo akirora iguru kuria spear ya matumaya maigitwo akihumuka nigetha hote gwitia tondu ti undu wa tukutuku ti undu wa sarakasi iria tukoragwo nacio ti undu wa sarakasi cia chomeka toka na wenda kabisa efadha thiomi cia iguru cigatuma maundu manene mekike Bwana asifiwe sana utungata uyu ni utokayanitio andu makaga gwitaukwo na kwimenya tigwe tugutania nigetha wohoro mwathani arogocwo Ngai arotuteithia muno akirora iguru akihumuka akimwira efadha uguo niri hinguka mwathani arogocwo reke tuthome kamuraini ka 35 matu make makihinguka naguo mukiha wa rurimi rwake ukiregera uguo wagathiirwo iguru Saitani ndangihota kugatha mikiha ya mirino itu ni mukiha wa rumitio wa rurimi niwe wonaga ngari ikiohwo maguru ikagathwo kana ukioha kindu na nati uguo gikagathwo uguo mukiha uyu wagathiirwo iguru ni tondu wa urutani wa ihinda riri mburu tire yohete rurimi ruru ikagathwo gutiari no ndungi wari muritu ni kwamenyekaga ni mburuti yohetwe kagathwo tikana wanyita matu make makihinguka uguo ni kuhingwo mahingitwo matu mari mega no mwene kureka matu maigue akiamba kuhinga matu maya nigetha hinya no nene wake wonekane mwathani arogocwo matu maya makihingwo Bwana asifiwe sana no ni macokire makihinguka naguo mukiha wa rurimi rwake ukiregera akiaria o wega ugai amen Bwana asifiwe sana uguo mukiha wa kiumbwo ni iguru ni kugathwo wagathitwo nigetha hinya na mawiko ma Ngai monekane ndikani uratauko ndirari uguo nigetha unyite uguo mukiha uyu wa rurimi rwake ukiregera akiaria o wega Bwana asifiwe sana na gitwika mundu mwega kou mukiha wagathirwo no kuo Jesu aroririe maitho make na iguru no kuo muru wa Ngai etirie na githaithana hinya ukionekana iguru ria mundu uyu gitaigwa no uyu warogoyaga ndotorania wa Ngai witu ukionekana Bwana asifiwe sana o kou no kuo tukuroria mothio maitu no kuo tukuroria maitho maitu
na twetana nĩ tũkũiguo tũtarĩ na ũhinga ngoro, tũtarĩ na rũmena, tũtarĩ na ũiru, tũtarĩ na njuku, tũtarĩ na ũhinga, twetana nĩ tũkũiguo. Wetana ũhingĩrio ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie kũu matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ kwĩna indo ciothe. Thubana ĩrĩa ĩnyitagia rũrĩmĩ rũkaremwo nĩ kwaria nĩkuo-rĩ, no ĩkũregeria. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ mwene ũhoti nĩ mwene ũhoti. Akĩrora igũrũ akĩhũmũka akĩmwĩra Efatha, ũguo nĩrĩ, hingũka. Matũ make makĩhingũka, naguo mũkiha wa rũrĩmĩ rwake ũkĩregera, akĩaria o wega. Ũguo wagathĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũthamaki wa thamaki, hinya wake ũkĩonekana. Mũndũ ũyũ akĩrathimirwo, agĩtiga kũrogoya, na agĩtuĩka wa kũigua. Mũndũ ũyũ akĩohorwo, mũndũ ũyũ akĩhonio, mũndũ ũyũ akĩaũrwo, tondũ nĩonekaga thĩinĩ wa itũũra rĩake ngoro njega, meciria mega, andũ makĩmenya nĩ mekũmũkuĩra mũrigo mamũtware harĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake akĩmenya nĩ ngũmwamũrania na andũ aya, ndĩmũtware keheri-inĩ, nĩgetha maũndũ marĩa ngwĩka andũ aya matigatuĩke andũ a kũbĩki ciama. Matiataũkirwo nĩ atĩa gwathire. Mwathani arogocwo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũkuoya, agũtware keheri-inĩ, akũringĩre kĩama, ũgĩcoka kũhũgũka kũrĩ andũ makore wĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ ekũnyamũrania na maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, anyamũranie na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrainamĩrĩra mĩhianano, akwamũranie na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, akwamũranie na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrĩ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, agwĩthurĩre na akwamũre na haha keheri-inĩ, akwĩre thiĩ ũkahunjie. Mwathani arogocwo. Jesu ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ twĩtĩkĩtie na tũraria ũhoro wake, nĩ egũkwamũrania na kĩrĩndĩ, agũtigithũkanie na mathĩna marĩa kĩrĩndĩ kĩrona, agũtigithũkanie na ruo rũrũ kĩrĩndĩ kĩnaruo, akwĩrathimĩre, akwĩre wĩthiĩre mũriũ wakwa ũgatungate Ngai. Nĩ egũkwamũrania na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ egũkwamũrania na andũ arĩa makũĩ mũno, akwamũranie nao, aringe kĩama matekũmenya kĩama nĩ kĩringirwo. Mwathani arogocwo. Ekũringa kĩama ona aciari aku matekũmenya kĩama nĩ kĩringirwo, andũ a bũrũri matekũmenya kĩama nĩ kĩringirwo, arĩa mohaga matekũmenya kĩama nĩ kĩringirwo, tondũ akuoya akũruta kĩrĩndĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Gũkinyio nĩ wakinyio, no mũgũkinyia nĩ watigithũkanio nake, akwĩra ũka. Kĩama kĩaringwo, kĩanyitithanio gĩothe na kĩa igũrũ, hinya wa Ngai wonekana, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtũrania wa Ngai witũ wonekana, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kĩama kĩaringwo, kĩrĩndĩ kĩrĩ o hau. Haleluya. Ũkũrathimwo nĩ Ngai kĩrĩndĩ kĩgegete, ũkuohorwo nĩ Ngai kĩrĩndĩ kĩgegete, na nĩ kĩrutĩte wĩra mwega wa gũthikĩrĩria rwĩmbo,
onawe ukaruthikiria na ukaruigua. Ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya Ngai, na mwakinya nyumba-ini ya baba tondu andu acio matiagucirĩire uru makwendagira maundu mega, weherio gatagati-ini kao, wamurwo, uitĩrĩrio maguta, wirwo thie ugatungate Ngai. Nĩũraringĩrwo kĩama rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩũgũtigithũkanio na kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũtwarwo keheri-inĩ, ũheo thiri ciaku cia matu-inĩ. Kĩrĩa gĩaku kĩohetwo matu-inĩ kĩrekererio. Thuba ĩrĩa ũrabatara matu-inĩ ĩrekererio yũke igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ũrabatara o gũtigĩrĩra nĩ wakinya magũrũ-inĩ ma Jesũ witũ. Ũrabatara o gũtigĩrĩra nĩ wakinya moko-inĩ ma Jesũ Kristo. No gũkũnyita gũtware keheri-inĩ. Akwĩre nĩ wohetwo mĩaka mĩingĩ ũtekũigua, nĩ wohetwo mĩaka mĩingĩ ũtekuona. Coka kuona, coka kũigua, coka kwaria, na ũthiĩ na mbere na wĩra. Na kĩrĩndĩ gĩtiĩtaũkwo. Gĩgĩcoka kũrũgĩrĩria, kĩrona mũndũ warogoyaga kĩina rwĩmbo, ngũmbũka nyume thĩ ĩno njike, makarigwo mũndũ ũyũ githĩ ti ũrĩa warogoyaga. Ukiuga Bwana asifiwe, akoiga amen, tondũ nĩ araigua. Githĩ mũndũ ũyũ tarĩ gwĩtua tuaga, tondũ nĩ ũtwarirwo keheri-inĩ. Ngai aragũtwara keheri-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na gwĩke ũrĩa wĩrirĩirie. Ngai aragũtigithũkania na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũĩ, na kwĩrathimĩre, na kuohore kũrĩa wohetwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai agũtigithũkanie na kĩrĩndĩ kĩu gĩkũĩ mũno. Kĩrĩndĩ kĩu gĩkũĩ mũno Ngai agũtigithũkanie nakĩo. Akwĩre ũka, ndĩrenda wambĩrĩrie rĩrĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tĩrĩ ũigaga ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani, ndũkũrogoya rĩngĩ, na ndũkwaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Jesũ ĩtĩkĩra kũndwara keheri-inĩ, ũndigithũkanie na kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũndathime. Jesũ ĩtĩkĩra gũtwara mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ keheri-inĩ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũmwĩrathimĩre. No muohore kũrĩa ohetwo. Ngai tũtware keheri-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na kĩrĩndĩ nĩguo kiugo kĩroiga. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Akimwamũrania na kĩrĩndĩ. Hallelujah. Akimwamũrania na kĩrĩndĩ. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩũĩ wonje waku, kĩrĩa kĩũĩ wathe waku. Ngai ũronyamũrania na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩũĩ wonje wakwa, na kĩrĩa kĩũĩ wathe wakwa, kĩrĩa kĩũĩ wonje wakwa ũnyamũranie nakĩo, ũĩ ndathimĩre hote gũgũtungata. Mwathani arogocwo. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩna ũira waku, atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrogoyaga, ũyũ ona ndarĩ kĩama angĩhota gũtongoria, ũyũ ndarĩ mbeca angĩiga ndangĩtuĩka turecera tondũ nĩ mũici, ũyũ ndakinyagia indo ciene atũmwo athiĩ akĩrĩagĩra njĩra. Kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩna ũira waku. Ngai nĩ atwamũranie na kĩrĩndĩ gĩkĩ, atũtherie na atwamũre tũhote kũmũtungata tondũ nĩ Ngai. Kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩna rũgano rwaku. Kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũĩ nĩ ũthuaga. Kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũĩ nĩ ũrogoyaga. Kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũĩ ndũiguaga.
no uyu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai egũtwamũrania na arĩa othe moĩ mawatho maitũ na maonje maitũ nigetha atwĩrathimĩre tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mena rũgano rwaku ona rũngĩ wĩ ũtarĩ naruo makũĩ makĩria ma ũrĩa wĩũĩ. Ngai arokwamũrania nao akwĩrathimĩre agũtware keheri-inĩ akũrathime na no mariuga Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mena rũgano rwakwa full scarf inya gũtiramakania ikara na rũgano rũu ona rũtirandeithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mena rũgano rwaku mere maikare naruo harĩa ũkinyĩtio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ moko ma mũrũ wa Ngai na rĩu agũtwarĩte keheri-inĩ nigetha akuohore nigetha akũhingũre kũrĩa kũhingĩtwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mena ibuku rĩaku rĩa njota ũguo moĩ nginya ũrĩte kwa mũthuri guo maita maigana, moĩ nginya ũrerete ciana cigana itarĩ cia mũthuri guo. Mena rũgano rwaku wako na hadithi yako na nĩ makũĩ in and out na nĩ moĩ nginya ũharĩtie biacara cigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ moĩ nginya waiyĩte mbeca cigana kũrĩa warutaga bengi kana kũrĩa warutaga kambuni-inĩ kana kũrĩa warutaga thirikari-inĩ. Nĩ makũĩ, nĩ moĩ wonje waku, nĩ moĩ kũrogoya gwaku. No mũthĩ tondũ nĩ ũkinyĩte moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya nĩ egũkuohora agũtwarĩte keheri-inĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtekũmenya. Kĩrĩndĩ kĩahithirwo ũrĩa kũrathiĩ tondũ nĩ kĩngĩacokire kĩgũthe gĩthũri. Tiga nĩ ithuĩ-rĩ githĩ ndũngĩtũraga haha ũrogoyaga na nĩguo ũretĩĩa. Tiga nĩ ithuĩ-rĩ githĩ ndũngĩtũraga haha wĩgĩtaigua. No nginya Jesu angĩamũranirie mũndũ ũcio na kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. No nginya wamũranio na kĩrĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Matikũmenya ũrĩa gũgũthiĩ na matikũmenya ũrĩa gũgũikara. No nginya nyamũranio na arĩa tũciranĩirwo nao. Tondũ korwo nĩo manyitĩrĩirie ũtungata ũyũ gakinya haha ndingĩeragia. Githiri witũ twamũgũrire speaker cia kũhunjia rĩu ndatuonaga tandũ. No nginya ũtigithũkanio na kĩrĩndĩ nigetha wĩrathimĩrwo nĩ Ngai, nigetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũrwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokwamũrania nakĩo. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩna ũira waku Ngai arogũtigithũkania nakĩo. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩna marĩtwa maku mothe, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩna rũgano rwaku ruothe Ngai arogũtigithũkania nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ gĩkĩ agũtware keheri-inĩ akũrathimĩre, ohore rũrĩmĩ rwaku, ahingũre matũ maku, ũigue mũgambo wa Ngai na ũhote kũhunjia na kuga Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ mena rũgano rwaku, nĩ kũrĩ andũ mena history yaku. Yes, nĩ kũrĩ andũ makũĩ wega. No Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ akũruta kĩrĩndĩ-inĩ agũtwara keheri-inĩ. Matikũmenya kĩama gĩa kũrogoya gĩkũringwo atĩa, matikũmenya kĩama gĩa kwaga kũigua gĩkũringwo atĩa, matikũmenya kĩrathimo gĩgũgũkinyĩrĩra atĩa kĩheanĩtwo nĩ Jehova Ngai. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na kwamũrania na kĩrĩndĩ, akwamũrania na kĩrĩndĩ agũtwara keheri-inĩ akũrathimĩre ho, ũgĩcoka kũhũgũkĩra kĩrĩndĩ makiuga Jesu nĩ Mwathani nawe ũkoiga Jesu nĩ Mwathani, makiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai nawe ũkoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, makaruta ũira makoiga githĩ ũyũ ti ũrĩa ũratũirie arogoyaga, ararĩirie kũ, araiguĩrĩire kũ? Korwo nĩ kĩonirie ũrĩa gwekwo nĩ kĩngĩaririe kiuge tiga gũtwĩtĩra mũndũ ũyũ gĩtaigua gĩkĩ, mũndũ ũyũ ũrogoyaga,
nĩ ithuĩ tũratũmire ũtiga gũcoka kũrogoya, nĩ ithuĩ tũratũmire ume thĩna-inĩ, nĩ ithuĩ tũragũthomithirie tiga gũtwĩtĩĩra, nĩ ithuĩ tũragwetheire school fees tiga mwĩtĩo, nĩ ithuĩ tũrakwandĩkithirie wĩra tiga nguthi. Nĩkĩo mũndũ ũcio eheririo kĩrĩndĩ-inĩ, gĩtikone na gĩtikamenye na gĩtigataũkwo. Hinya wa kũhingũka woima kũ? Hinya wa kũrogoya wathirĩra ha? No wathirĩire moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ na gĩtigũgũtaũkwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩndĩ gĩtigũtũtaũkwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtikũerewa maũndũ maitũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na arĩa magũtuĩragia mũthenya no tikuo matigakuona na matigakũmenye. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Matikũmenya na matigũtaũkwo nĩ ũrĩa tũikaraga na ũrĩa tũtariĩ. Kĩrĩndĩ gĩtigũtaũkwo nĩwe. Jesu mũrũ wa Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ, akũrathime, werekere kĩrĩndĩ-inĩ wĩ mũrathime na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkirie tũnua, nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra, nĩ ithuĩ twamũkinyirie mbere ya mũthamaki wa thamaki, nĩ ithuĩ twatũmire atige gũcoka kũrogoya, nĩ ithuĩ twatũmire atige gũcoka kwaga kũigua. Ngai arokwamũrania na mĩgambo ĩno, Jesu arokwamũrania na mĩgambo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu aratwĩtĩĩra na nĩ ithuĩ tũrohothanirie akĩona mbeca cia ndege. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ, rĩu arotwĩtĩĩra na nĩ ithuĩ twahothanirie tũkĩmũthomithia. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ. Ngai ũrĩa wakwĩrathimĩre tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu ndamakirio nginya nĩ arĩa mekũrehete mũndũ ũcio, ndamakirio nĩo. Mũrigo nĩ makĩkuire, no kanua no mangĩakahũthĩrire, nĩkĩo eheririo thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakĩona ona tokorwo mangĩatuĩkire broker, nĩ wakĩona nĩ kũrĩ broker cia wĩra wa Ngai. Nĩ wakĩona tũramũtwarire tondũ Jesu niĩ twĩ ndũgũ rĩ, ndiramũtwarire aratigire kũrogoya hau ũkangũtware na gũgũtwara nĩ ũkũrehe cia maitho. Ngai arogũtigithũkania na kĩrĩndĩ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arokwamũrania na kĩrĩndĩ kĩu gĩkũĩ, akũrathimĩre thiri-inĩ, akwambararĩrie thiri-inĩ. Kĩrĩndĩ kiugage ũyũ nĩ Ngai, Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Ke tũheo rwĩmbo. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
gũthũkia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ aya wĩtĩkie marĩ akanua na nĩ mangĩoigire nĩo matũma mũndũ ũyũ ahonokio, nĩo matũma ahonio. Jesũ akĩrora akĩona nĩ andũ arĩa mekanua kaingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 36, nake akĩmakania matikere mũndũ, nao o akĩria kũmakania noguo makĩragia kũmemerekia ũhoro ũcio o mũno. Bwana asifiwe sana. No haha nĩtũharagia na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngwĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, mĩena yothe. Nĩ andũ akanua, ke tũmarie marĩ andũ akanua mũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩrwo menyai mũtikere mũndũ maũndũ marĩa muona ũmũthĩ. We. Na andũ akanua nĩ ũru. Na ti hĩndĩ marutia. We. Aya, nĩ andũ aritũ. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmakania matikere mũndũ. No, matiaiguire. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ arotũririkana. Andũ aya na merwo makiaria muno, makimemerekia ũhoro ũyũ muno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ atĩ nĩ magegete, nĩ mawĩko ma Jesũ Kristo. Tũkĩwaria thĩinĩ wa ũhonokio, tũkĩwaria thĩinĩ wa evangelism, twaragia na ndeto ĩngĩ. No ũmũthĩ tũreke tũwaria rĩ njuko. Nĩ wakanio no ndũraigua. Nĩ wakanio kanua kau gaku na ndũraigua. Nĩ wakanio kuorota mũndũ na ndũraigua. Nĩ wakanio gũtinda ũgĩ-complain na ndũraigua. Nĩ wakanio gũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ na ndũraigua. Mwathani arogocwo. Tiga kwaria ndeto itarĩ na kĩguni. Aria ndeto iria ciĩna kĩguni ta icio ciandĩkwo hau nĩ God's child. Ngai agũteithie kwaria ndeto ciĩna kĩguni. Tondũ andũ aingĩ matiaragia ndeto ciĩna kĩguni. Andũ aingĩ maragia moneke meho. Na nĩ ũgwati.
na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ maũndũ marĩa njaragia rĩ, njaragia nyonekane ndĩho kana nĩ maũndũ ma hivi. Ngai arogũteithia, Ngai arokũririkana, Ngai arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 37 na ndirona ta tũngĩhota kũingĩra Jeremia-inĩ, no tũgũthoma tiga kũmaka. Ngai andeithĩtie nĩ ihinda rĩa mahoya na ihinda rĩa mathaithana, na nĩ wega mũndũ o wothe gũkorwo wĩiguĩte mahoya-inĩ. Nĩ ihinda rĩa mahoya na nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magegete mũno makoiga atĩrĩ, nĩekĩte maũndũ mothe wega. Arĩa mataiguaga nĩ atũmaga maigue, na arĩa matahotaga kwaria agatũma maarie. No ithuĩ ndũigua na makanio kwaria, nĩ marĩ ũyũ ndakwĩra mũndũ nĩ ũyũ ekĩte maũndũ mothe wega. Ndagĩkwĩra reke ngwĩre, gũkũ Jerusalemu gũtirĩ gĩtaigua gĩtigarĩte gĩtekũigua. Judea cionje irathiĩ gũthiĩ. Ũroiga Judea nĩ ũtathiĩte rĩrĩ na kũrĩa Samaria, atumia mohokete kuohoka, ng'aragu ĩthirĩte gũthira kũu Samaria, akinyire kuo ng'aragu ĩgĩthira. Ni andũ a kwaria. Bwana asifiwe sana. Ni magegete mũno. Niĩ na ndagegirio nĩ hĩndĩ twathire mũcemanio wa mũndũ ũyũ, na athuri mokĩte na baithikiri magaspaki hau, boda magaspaki hau. Ndakwĩra athuri mekũrĩa nyama, toiga kũrĩa nyama nĩ andũ akanua. Na niega tũkĩmaria ũhoro wa evangelism nĩ andũ a bata mũno. Bwana asifiwe sana. No gwĩciria rĩu nĩ ũrakinyita message ĩrĩa ndenda kũdeliver. Bwana asifiwe sana. Aya ũyũ nĩ amakĩtie andũ. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona mũtumia ũrĩa kazini ũrĩa tũrekagĩra harambĩ mũthenya ũngĩ, ũrĩa warĩ gĩtonga kĩnene na indo ciake ciothe ikĩninwo nĩ mandagĩtarĩ, tũramwĩkagĩra harambĩ mũthenya ũngĩ. Onake athire tu akĩhutia o gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ akĩhona. Nĩekĩte maũndũ mothe wega. No Jesũ nĩ aramakania. Kaitũ nĩ atũteithie. Nona brother ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wetagwo Batimayo, brother ũrĩa ũcio Batimayo, one ũcio arahingũkire maitho, na no ũyũ mũthuri agĩkĩte maũndũ mothe wega. No haha marerwo maki aya matingĩkira. Nĩ mbeũ cia kũhunjia ici. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ ũĩ kwĩ mũthenya twaingĩrire thunagogi, hekarũ ya Ngai. Nĩũĩ tata wa mũtumia ũrĩa wohetwo watũraga kumĩrĩire ũguo, ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, mwarĩ wa Iburahĩmu thĩinĩ wa Mathayo 18. Amũhonirie mũthenya wa Thabatũ. Niĩ ndĩ mũira nĩekĩte maũndũ mothe wega. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩte maũndũ mothe wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndakwĩra aringaga ciama theri ũyũ. Ngithiona gũtirĩ hĩndĩ mageretie kũmũikia kĩharũrũka-inĩ akĩhithania ũguo akĩgera gatagatĩ-inĩ kao ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ magegete nĩ mawĩko ma Jesũ Kristo. Nĩ wĩra ũrĩa Jesũ arutaga ndũhithĩkaga na ndũkahithĩka. Onawe wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire ndwĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ wa Ngai gũkwamũrania na andũ, tondũ wa Ngai gũgũtigithũkania na andũ,
kirathimo kiria Ngai akurathimite nakio gitiehithika thiini wa ritwa ria Jesu. Wega wa Ngai witu uikare nawe. Atina ni magegete muno makoiga atire niekite maundu mothe wega. Aria mataiguaga ni atumaga maigue na aria matahotaga kwaria agatuma marie. Hallelujah. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, na Ngai etĩkĩre kũmwamũrania na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩna rũgano rwanyu nĩgetha amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndamwĩtĩria security njega kuma guoko-inĩ kuorĩo kuohotani wa Ngai witũ. Ngai amũmenyerere, amũrĩithie na amũtungate. Umagare na Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, ũhũndũke na Ngai, na ũrute wĩra wa moko maku na Ngai nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũririkane mweri 5 twĩkaga wa Ngware, Sunday no nĩtũracenjirie hanini gũthika wa Ngware, tugakorwo gũkũ Githiri 44 na Ngai witũ no mwĩhokeku. Hwa-ini njikana we nĩ ũgũkorwo kuo, nĩ ũgũkorwo kuo hwa-ini, niĩ nĩ ngũkorwo kuo. Ngai witũ atuĩka mũndeithia, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma hwa-ini, wĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe. Nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari nĩgetha atũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Ndũkĩiganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na Ngai akwamũranie na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩũĩ rũgano rwaku. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũkinyĩtie no gĩtiĩmenya irathimo ciaku ũrĩa ikũharũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bye bye, God bless you. Yetereire inya wa iguru.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria